Thutha wa mĩaka 60 ya kũrĩkia mathomo ma arutwo mwaka wa 1966 thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ macokete thukuru-inĩ ona gũtuga thukuru wao na kwarĩria arutwo mũbango-inĩ wa gũcokia riri wa thukuru ũyũ. Richard Mũriũki agĩtongoria arutwo yaugĩte atĩ macoketie makinya mao thutha thukuru-inĩ ũyũ na nĩguo kwarĩria arutwo na kũmekĩra hinya na kũmonia bata wa gwĩkĩra kĩyo mathomo-inĩ mao. Ũmũthĩ ũyũ thutha witũ kwĩna ikundi 56 iria ciumĩte thutha witũ na tũrehoka nacio ingĩcoka na thutha ihe cukuru kĩndũ o kĩrĩa mangĩhota kũhe ku improve cukuru ngũciona mathondeke cukuru na ĩkorwo njega mũno, tondũ cukuru ĩthondekagwo nĩ andũ, aciari nĩo makaga cukuru na makamihe indo ciothe iria ingĩkorwo igĩteithia andũ acio. Aciari mamenye atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhe mwana tiga gĩthomo. Engineer James Karũmba nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ na akĩgathĩrĩria mũbango ũyũ wa arutwo tene gũkorwo magĩtuga arutwo thaa ici na nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka wega mathomo-inĩ. Cukuru ĩkoretwo ĩgĩka wega kuma the 1960s, 1970s when it was even number 3 thĩinĩ wa Kenya, na nĩtũramenya nĩ ĩracokete thĩ hanini, but the journey to regaining the lost glory of Kĩrũgũya Boys has begun. Nĩtũramenya wega atĩ very soon Kĩrũgũya Boys is going to be a giant of a school. It's going to be one of the best boys school in Kenya. Na tũrauga tondũ nĩtwĩkĩrĩte mikakati ĩrĩa yagĩrĩire. We are making use of everybody, the community, the old boys, the teachers, the community here. Gũtirĩ mũndũ taratũ support nĩgetha Kĩrũgũya ĩcoke harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo gwĩkĩra hinya arutwo aya, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Kamau ũgĩte atĩ thukuru ũyũ ũthiĩte na mbere na kuonania maumĩrĩra mega, muoroto arĩ gũcokia riri waguo harĩa watũraga gatene. Ti kũndũ kũingĩ arĩa manathomera cukuru macokaga kuo, na koguo gĩko kĩu kĩao gĩa gwĩtĩkĩra gũka cukuru wa Kĩrũgũya Boys gũka kũng'etia na gũtũteithĩrĩria nĩ wega mũno. Thirikari itũ njega nĩ geretie harĩa ĩngĩhota, no ndĩngĩhota gwĩka maũndũ mothe, koguo no kinya andũ Old Boys kana andũ arĩa manathomera cukuru magĩrĩirwo nĩ gũka na gũteithĩrĩria. Mwena-inĩ wa arutwo magĩtũgĩria mũbango wa arutwo a tene na kũrĩa meranĩire no magũthiĩ na mbere na gwĩka wega nĩguo thukuru ũthiĩ na mbere na gũcangarara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.